Ondo nikio ndi haha rucini rwa umuthe nigetha miaka mingi igoka no korwo ni ngoya gathimu guo ngathie kuria ngerorera uria twekaga na mwiroreri na ngakiuga nima hani ndahitirie kana haha ndekire uria kwagirire na nokio ngwiraga nawe waria guiguike tiga utura wiraga andu uria makoiga ni waingi ngwiraga nawe riu thamara ona mucie twiraga muthuri ni mugambo na gutiri undu uturaga mundu ta mucie uria muthuri atari mugambo tondu nuonaga kundu kuu ni kwagia heho ya gathemba angekorwo riu mwena uria unge neguo gugithamara nikio tukiugaga tondu ithue ni ithue Wanjiku na ni ithue twakirie kura ni ithue riu athuri no nginya tuthamare nigetha atongoria matuthikiririe ni tondu mokire makuite ciana mokire magitinangagia thukuma mokire magitukuagira mai magitwira mathina macio tutikamona ringi ni tumuonaga muthenya wa umuthe mweci tugicokereria ni tondu kwina level itiganite cio tongoria kwina level ya thirikari cia county na iria ihetwo wira mwingi muno makire tondu devolution kana ohoro devolution yo inegeretwo Girigasha na devolution noyo inegeretwo urigitani actually twatho gatwiragwo uria igavana andu aya mahetwo wira uyu wothe ri no kuri abunge maheagwo milioni makiria maigana rimwe thiini wa constituency taru gwiciria ndikio cigana Kiambu no gwiciria na constituency nyingi we tuna constituency 12 koguo hari o mwaka ni mwamukagira makiria ma 1.2 ni tukoragwo magwo no gukorwo makiheo o hakuhi 1.5 billion 1.5 billion ni mufilaga mbeca by the way do you feel this money kiuria ki andu ara tukuria wega ni Wanjiku wa Kiambu no na ni tondu ni njikagia kura ya mubunge ndaikirie mubunge kura ni okay kuona ni no gwire ta muikia wa kura wa Juja ati ithui tutire go feel kura tole twa feel horo wa mbeca icio tondu ngitara thiini wa miaka riu ithiete miaka 3 of course mubunge witu ni agithiete miaka mingaingi to ni akire na miaka ingi iri na hare kuo ni athiete miaka 5 to no gucoka racokire gitiini athurirwo thiini wa by election koguo ni tukore no twagirwo no gukorwo tukiona muigana wa half a billion shillings ukurio cio wa half a billion shillings ukuwi hathini wa kundu gwitagwo Juja half a billion shillings kono gwaka turaka irathi tondu na igwe tugiaka ithukuru icio ciothe turaka wa mbere ni kumenya twamenyire ati mbeca ici korwo cikiritwo nyingi muno thiini wa project cia thirikari ti ati mbeca icio nicio ciagirwo ni gukorwo igiaka either irathi kana maundu maria mothe wonaga magikwo taro ithue twakaga thukuru uraigua ndakwira complex iyo tumiakaga na about 4.2 million shillings no nacio irathi cia CDF icio wonaga bunge magiaka irathi igire peke yake atari na kioro makaga na milioni 8 no uri mundu muge ne gutarahugurie we uri atiriri ana irathi cio matiikiraga ceiling irathi cio matiikiraga tairo irathi cio mekira red oxide rangi mutune guku thi guku iguru ugatigwo ra kuhana o bao ni turagiciona kuria iguru na magakorwo matumira milioni 8 ithu twikirite ceiling irathi na tugaka nginya wabici ya mwarimu na tugaka cioro na tugaka mishuha turatumira 4.2 million ko no kwira atiriri mbeca ici ngiwe no ngiuria kuraithiaga ici ngi kire iguru ri akwe milioni nginya ri itiagithime huko andu maigana ona na twanyita na hau koguo ni ithukumo ni ithukumo ni gwite mangira koguo mbeca ici 170 million ni gutumika itumikaga na njira iri yagirire utari ati wi hau nigetha wanjie kuria mbeca icio maigo no gukomekite maita maingi muno makire machivite tha ici na kuo nikio gigutuma wone impact ya mbeca icio ndifiragwo kundu kuria ni nyonete cikiko ndu cironeka ni kundu gugwitwo kuria kwa Mheshimiwa Ndindi kiharu gutiri mundu in fact ona ngiuria kanaga primary gutiri mundu to kundu gwitagwo kiharu tondu kiharu turona riu na ni arikirie gwaka irathi kindu kiria araka riu ni guthondeka compound kumekirira kaburo Kiambu no nyende kuona thukuru imwe tu Kiambu gwo igana thukuru ya ndathomagira ri itagwo Kafoi Primary School ni irekirirwo kaburo
riu no nyende kundu kumwe tu mubunge umwe wa Kiambu ri mubunge tu umwe wa Kiambu out of the 12 constituency oke atwire ni ndirekerire thukuru imwe mita 3 kwa mita 2 Kaburo no matwire kandi ati hena mbeca ati anga ati ni na mbeca nyingi riu ri wega wa muthuri ucio na ndirakimugana ri tona ndikimu tutio ya ine ri mbeca ciake akigaya atwikagirira ha thimu-ini Facebook thukuru fulani twamuhe milioni imwe na mbeca icio ni cia gwaka barabara kiria ndonire atariria nikio ngwenda gutara aria angi maratanya gukorwo ite-ini na mari ite-ini ni ati onake kaga toguo twikaga Kiambu areherwo BQ kana bill of quantities kana areherwo kira kirabatarania okorwo ni kirathiero kirakwo na milioni ici akauga giki gitingia kuona mbeca icio ciothe ni tuikare thi tutarane agatara magatara agacikurukia nginya haria ciagiriire to nake ni agitwirire we nake ndagikiraga mbeca icio muhuko no riku kiria angi magithire ite-ini icio tondu wa gukorwo ati mbeca icio milioni 170 nio mendaga makaruta mugunda wa retire nio mendaga makaruta ngari nene cia gutwarithia no na ndimere mbeca cia muingi ni mbeca njoru muno na wahota gwiciria ni watonga no ukorwo ni hindu wa thina makiria ciana ciaku itingithoma na mbeca cia muingi iria ciagwo no ukorwo igithii guthomithia ciana cia mundu uria utari kindu ucoke wicirie ciana ciaku he kindu igakorwo nakio ono matware thukuru iria nene biũ thiini wa Ruraya no makorwo ciana icio ni kuroga wacirogera muturire tondu wa gukorwo ahuhuma mwana wa muthini getha waku agacire ugakorwo ni hirima wenjera na nikio kuona angi maturaga na ndawa mihuko tondu wa gukorwo marĩire kiagararu mundu ni amenyere kurira kindu kiria gigiake thithino yake no indo cia muingi atigane nacio yes tondu actually koro wira uria mbeca ici 170 or above 130 million ikoretwo makinegero ko ni korwo ikiruta wira for example na okay kitumugane muthe tondu mundu ni aheo kio gya kiari mwe koro constituency ciothe no irutwo wira tori urutitwo Kiharu ni ati bururi no ucenjie na njira nene muno na njira nene muno riu na he andu angi wonaga itondu ino cio nicio binu iria matumagira members of parliament matumagira gukorwo ati ni marahota gukiya mbeca ile 170 million ukona mundu ni ekira kigina out of the 170 million ekira kigina kia milioni 50 thini wa kuheana basari atwa kuheana basari tondu hakiri umwe ndigukenda guteterithia muno no mundu ngukigwetete ondio haha mbeca ici agatwara andu agetha tu college tutu twa andu kiumbe tu college ndatuta tu college tondu college ici na mitugo itingitikira gu participate thini wa maundu macio agathia koya admission number cia andu aria marikia thukuru last year admission number icio na maritwa mau agacihe mbia acihe mbeca icio ciathia account-ini ya thukuru ino tondu gutire ciana cina maritwa mau ni marikia thukuru already mbeca icio makagara na mwene thukuru agatinderio tunini icio ingi cikanengerwo kickback igathii kwi mundu gwitwo mubunge mau nimo matuhuhu na maundu ma magigi maria makoretwo magikika koguo korwo mbeca icio no cikorwo cigitumika wega ni mbeca nyingi ciagigukorwo na impact ya iguru muno thini wa miturire ya andu aitu na matige gwaka tunyamu tu structure tu ati ogetha kuoneka kwira maruta ni make wiro takacoka taru tanjira atiriri nuonete ona wiki ino ndorete ndindi ekirite wabici ya cibu wabici ya cibu hana tari wabici ona ni makiria ya DV wa guku gwitu twabici turia nyonaga nie tugiakwo guku gwitu ni tunyamu tuguo tuigana uguo ona ukarigwo ni tunyamu tuhana atia no wacoka warumirira mbeca iria ciaka mundu wa baba ona ukarakara ukarigwo atiriri kai twithi cigana guku ici uri turigane atiriri value for money taru wira ucio thukuru icio wanjira mwakite makinye magana 5 ndira expect thukuru icio mundu ungi oke kutangatha ni agwaka thukuru taru actually mundu ungi kana campaign ya gwaka ICD centers thini wa Kiambu yo ni athirira hau na niguo turiga korwo na collaboration njega gatagatĩ ka atongoria national na county government ni ati mubunge arugama nake aruta wira tocio ni ati ni twatwara matura na mbere na njira nene muno makiria no taru ri Kiambu tuigwaga no bara cia atongoria handu ha collaboration ya uruti wa wira ona tukoria atiriri ini mukiana gikaro gia atongoria othe mukaunanira njungwa mwaraniri
rita rĩa mũico kuona mũcemanio tũreka twĩ hamwe atĩ mũmbunge MCA ũguo raini ĩyo yothe twamĩkĩte o hĩndĩ twekaga campaign hĩndĩ taugaga atĩ kĩama gĩkĩ tũthurĩrwo andũ othe kuma igũrũ nginya thĩ kumania na hau ndairũ nĩ mbĩtĩka ĩtakoragwo kuma thuti ya thurwo rĩu nĩ mbĩtĩka hau ĩtamenyekaga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ tondũ na andũ nĩ maregire mũndũ o mũndũ gũtĩa wĩra ũrĩa aheo nĩ Wanjikũ korwo mũndũ nĩ arũgame mbere-inĩ yake tuge nĩ tumĩrie mbere ya MCA ekire maĩ matũra ake tũbarabara tũrĩa twa kũrĩa thĩinĩ mũmbunge nake oke nake ake thukuru ake borithi ciake akire cibũ tukiumĩra harĩa ũguo twehũgũra thutha gũtirĩ handũ hangĩkorwo hatigarĩte ria no rĩu rĩ ndĩrenda niĩ na ndirĩkĩtie wĩra wakwa ũyũ rĩ ndaheo nĩ Wanjikũ rĩ nĩ ndĩrenda gũikara ngĩmonitaga ũrĩa ũngĩ wĩra ũrĩa araruta no ũcio ti wĩra waku wa kũruta mũndũ waigua nĩ gũkorwo agĩcũthĩrĩria raini ya gavana kana nĩ araruta wĩra wagĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtagwo MCA tondũ MCA wĩra wake nĩ wa kũrũmĩrĩra mũno wĩra mbeca iria ciarehwo thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo county gavana nĩ ararutithia wĩra ũrĩa wagĩrĩire mũmbunge mũndũ waigua nĩ gũkorwo agĩcũthĩrĩria raini yake mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo president na nĩgetha ikare akĩroraga atĩ tondũ nĩaheo wĩra wa gũthũrima mũndũ ũgwĩtwo president rĩ wĩra wake ũrĩa aheirwo rĩ nĩ araruta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ maheire president wĩra wa kwendia kambuni matekũrio kĩũria rĩu hau noho thĩna ũrokeire na tũtigũkĩaria nyingĩ mũno cia kwareke tũthũrime cia Kiambu kuma 2027 rĩu nĩrĩo ũkanjũragia ũhoro wega ũhoro wa bũrũri tondũ andũ a Juja nĩ magũkorwo mahe wĩra wa ũmbunge tatwĩre atĩrĩrĩ tutarakĩra ho basarĩ ici rĩ tũkaihonia atĩa tondũ tarĩu county government nĩ ihanire basarĩ mũmbunge nĩ ihanire basarĩ ũmanĩrepwe na basarĩ president na basarĩ ũhoro wa basarĩ nyamũ ici nĩ ndũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota kwehutia ũhoro wa gũkorwo tũkĩheana bursaries nĩ korwo thirikari itũ no ĩheane kĩndũ gwĩtagwo free education but at the moment twĩragwo gĩthomo gitũ nĩ free no ũgacoka ũgakora gĩthomo gitũ gĩtirĩ gĩakorwo gĩ free tondũ korwo gĩkoragwo gĩ free ona tũtirĩ handũ tũngĩheana ũhoro wa bursary wa mbere njuge ona nĩ hĩndĩ tũrahũranĩte mũno na thirikari nene of course mageretie mũno gũthingĩrĩrio nĩ members of parliament makauga tondũ counties cia Ngarĩ marahana ta mareyũkĩrĩrie mũno na ũhoro wa bursaries rĩ nĩ magirio kũheanaga bursary makariganĩrwo bursary tũtikaheanaga ta njĩra ya gwĩka campaign no nĩ njĩra ya kũhakikisha atĩ gũtirĩ mwana wa mũndũ ũtarĩ na ũhoti gũtirĩ mũndũ wa mwana ũtarĩ na ũhoti atwaremwo nĩ gũthoma tũkamera ĩno na ti ũhoro wa atĩ nĩ our core business but as a social aspect kana harĩ ũhoro wa kũhakikisha atĩ andũ aitũ mena mĩtũrĩre mĩega mĩhũthũ andũ aya no nginya tũngĩrũgama nao ngakiuga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota kwehutia ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa gũkorwo twĩna gĩthomo gĩa tũhũ no gĩthomo gĩa Kenya gĩthiĩte na mbere o kuongerereka ngarama o hĩndĩ na koguo no tũrie Ministry of Education mahakikishe magĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe mahakikishe atĩ gĩthomo gitũ nĩ gĩatuĩka affordable atĩ ndaiguire mheshimiwa rĩrĩa tũtikũmũgweta rĩngĩ akiuga gĩthomo kĩhota gũkorwo kĩongerereka mwaka ũkĩte ona niĩ nĩ ngũregete kũmũgweta deliberately no ũhoro wa ma nĩ atĩ ũguo nĩguo tũraigua na nĩ tũkũmenya tondũ Januari ndĩkĩrĩ haha Januari twarĩkia wiki ĩno tũtiakinya Januari thukuru ihingũrwo na nĩgetha tũmenye kĩrĩa araugaga kana nĩ acio marauga gũtiongererekete nĩo mararia ũhoro wa ma we are still around nĩ tũkũmenya thĩinĩ wa wiki igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya na ithuĩ ona ti mbeca tũkoragwo tũhetwo kuma kwa national government cigetwo atĩ cia bursary nĩ thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa gitũ mbeca itwaragwo ta 5.4 billion rĩ na kĩrĩa twaheo kuma kũrĩa thirikari nene through the exchequer releases tukona andũ aitũ to no tũkwenda gũsupport mĩtũrĩre yao rĩ tondũ tũtingĩkorwo tũrathomithia ciana kĩrathi kĩa natharĩ marĩkĩrie gĩthomo kĩao hau atĩ mwana arĩkia class 8 arĩkĩrie gĩthomo gĩake hau no nginya tũngĩona mwana ũcio wa mũndũ ũcio ũtarĩ na ũhoti ũrĩa tũkũhota kũmũkinyũkithia nginya mathomo akinya form 4 mũndũ ũcio acokia thi university akahota kwĩrũgamĩrĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũhe ciana citũ kĩega gũkĩra gĩthomo. Thank you. Na gwĩciria nĩ wega mũthingi wa gĩthomo tondũ gĩthomo nĩkĩo gĩkũ augaga ndiĩ kana nĩ thongo ciugaga nĩkĩo kĩigananagia andũ
naguo nĩ atĩ ũngĩhe andũ gĩthomo kĩega no amahe opportunities njega cia gwetha mĩeke ya mawĩra regardless ya kana gwitũ nĩ tũrĩ mbeca kana tũtirĩ na mbeca. In fact wagweta ũrĩa tũgwetaga kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa county nĩkĩo ngwendire manifesto-inĩ twauga leaving no child behind. How to leave no child behind nĩ atĩ mwana ũyũ nginya kĩambĩrĩria gĩake gĩa gĩthomo ta rĩu tene tũtananjia gwaka thukuru ici na nĩ ngwenda magazine ĩyo nĩ ngũkũnengera tondũ magazine-inĩ ĩyo itũ tũrakuonia kĩrathi ũrĩa kĩahanaga before na thutha wa gũthondeka nĩ kĩrathi kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũrakoraga ciana imwe cia andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩo ciana iria cirathũra thukuru kuma kĩambĩrĩria tondũ mbere-inĩ ũngĩrathire thukuru wende kũmenya tu kĩrathi kĩa ECD ona ndũkorie mũndũ wetembea kũu ũguo kĩrathi kĩrĩa ũkuona kĩgũthĩku mũno kĩrĩa kĩna mĩanya mĩnene na floor nyenjeku mũno menya kĩu nĩkĩo kĩrathi kĩa natharĩ. Na kuo nĩkĩo kĩratũma twende kũhe andũ ciana citũ cama wa gĩthomo kuma marĩ o anini. To the moment twamanengera foundation njega ya gĩthomo mwana ũcio gũtirĩ hĩndĩ agathũra gĩthomo. Mwana ũcio amenye gĩthomo ti kũherithika, mwana ũcio amenye gĩthomo nĩ kĩndũ kĩega akoragwo arĩ nakĩo. Aya tumece gĩthomo hanini na actually no wega no rwa kĩnduta gĩthomo-inĩ nĩkĩ mũrata wakwa tũtarĩtie ũhoro wa thukuru na tũramomoreirwo gũkũ Gatundu South. By the way nĩkĩ kĩrathire na mbere hau tondũ he ndĩrona mwamo you know na kaĩ no thirikari mũgĩaka kaĩ mũtaro wa kũrĩa mũraka na inyuĩ. Tũkoretwo twĩna thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩaka irathi kana thukuru cia ECD tondũ wa gũkorwo ndiĩ nĩkĩ gĩthumbũraga mbunge ya Kiambu tondũ mona ta mũracaina baba njũru toguo nĩ tũgwaka thukuru o thukuru-inĩ ĩyo nĩkuo kũrarĩ na gĩthomo kĩa na thukuru ya ECD thukuru-inĩ ĩyo nĩyo tũrauga tũgwaka ECD thukuru ĩyo gũtirĩ mũndũ woka na tĩri ũcio mũmbunge araũkorire kũu. Ciana ici ti ciana cia nanja nĩ ciana cia aciari arĩa marĩ thukuru ũcio na toguo nĩ tũgwaka thukuru kũmakarakara. Rĩu kĩrĩa kĩramakirie mũno nĩ atĩ tũrarĩkirie thukuru ĩ haha Mang'u haha Gatundu North o hĩndĩ yarĩka thukuru ĩyo na tondũ nĩgũkwĩrĩte thukuru irathi iria tũrakoragwo nacio irakoragwo cirathi ciana itarenda gũthomera tũgĩaka thukuru ũcio ciana iria cirarĩ thĩinĩ wa thukuru ũcio cia ECD cirarĩ ciana 15. Thukuru ũcio ũgĩũka kũmomorwo thutha wa mĩeri 3 rĩ ũrongererekete ciana kuma ciana 15 nginya ciana 86. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno ciana icio 86 kũrĩa ikahingũrĩra thukuru. To cia kĩmomorirwo. To nĩ iramomorirwo. Thukuru ũcio nĩ ũrarĩ thukuru mwerũ. Ndakwĩra ona ndũraninĩte mĩeri 4. Kĩrĩa tũrerwo kĩrakwo kũu kũramomorirwo nĩ thukuru tondũ TVET nĩ thukuru. Thukuru nĩyo na university tũgĩthiĩte twĩ nawe na arĩa angĩ rĩ tũkoraga nĩ irathi cia kawaida gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo kũ nokĩo ngũrani. Wamomora irathi njerũ atĩ nĩ ũroka gwaka thukuru ko ũtarĩ na mũtwe mwega we. Ithi ti irathi icio onokorwo nĩ ũrakĩenda gwĩka TVET kũu rĩ nĩ irathi icio ngĩraugire nĩ ndĩrenda tondũ haha ndĩrenda tũgĩe na college rĩ ĩtĩkĩra mbeca iria mũrakĩte nacio tũmwakĩre handũ hangĩ na nĩgetha irathi ici tũcitũmĩre cituĩke cia gũthomerwo gĩthomo kĩngĩ gĩa TVET. Tũtikĩrarĩ na thĩna noguo no rĩu ũrenda gũthomithia mwana university na mwana ũcio kĩhumo gĩake nĩ wamba wa kĩnina ũkaruta kũ ciana cia gũthomera thukuru ĩyo wamba wanina kĩhumo gĩa ciana icio. Ona kũrĩa Turukana tũrega kuona atĩ thukuru wakirwo ũgĩcoka ũkĩmomorwo wothe na tuonaga ciana ikĩthomera rungu rwa mũtĩ. Maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ ma magigi na nĩ maũndũ andũ makarĩha either marĩ muoyo kana marĩ akuo. Tereka tũreke sector ĩngĩ yegĩmainie na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wanjĩra nĩ mwakĩte mathibitarĩ mũno. Mũthenya njĩra gũthikĩrĩria governor ngĩigua arenda gũtua o thibitarĩ specialized na ũndũ fulani. No kĩranĩro kana ndeto ĩyo mũrĩ on course. Ndeto ĩyo ĩrĩ oho na tikuga tondũ twatua thibitarĩ ĩna speciality tikuga atĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩ ndĩrĩrigitanagwo kuo. No nĩgetha tũhote kũheana gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrigiti tũrauga thibitarĩ okorwo nĩ wathĩka tũũtue wa reproductive atĩ mathĩna marĩa ma gĩkĩro kĩa igũrũ mau no marigitĩirwo thukuru thibitarĩ-inĩ ũcio. Ona okorwo mathibitarĩ maya mangĩ no maraheana kũrĩa tũgũkorwo twĩkĩrĩire okorwo nĩ ũhoro wa cancer center tũkorwo twĩna thibitarĩ ũrĩa twakorwo twĩnaguo na tũkorwo tũrũthĩrĩirie thibitarĩ wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Gĩthũngũri tũkorwo nĩguo twakorwo twĩhokeire maũndũ ma cancer. Nĩgetha in fact mwĩcirĩrie witũ
wa uria tukorwo tukienda gwika kana gutua Kiambu uria wonaga andu makiuma guku magathie India ati mathie gwetha urigitani andu mariumaga kona ciothe cia Kenya guka gwetha urigitani thiini wa Kiambu uguo niguo muoroto munene twinaguo na so far na tuhotete ku achieve uguo tondu ngithie thibitari witu wa Kiambu town muthenya wa muthi uthie witie mundu gibande giake kana wire mundu genuine auge gicagi kiria umite urakora makiria ya nuthu ya andu aria turarigita kuu ni andu akuma Nairobi wathie thibitari witu wa Thika andu aria turarigita makiria a nuthu yao maumite amwe makauma Ikamba-ini Machakos aria angi makauma gundu gwetagwo Murang'a tondu wa gukorwo urigitani wa gwitu uri iguru muno ithuĩ turahotire kwandika mandagitari maria maingi muno atago tondu within the last 1 year mwaka-ini umwe ni twandikite mandagitari makiria 100 ria 70 ndagitari ndirari horo wa nurses twandikite ingi nginya ndingihota kumatara na koguo horo wa kuheana speciality ucio ni horo wiguo wiho tugacoka tugakorwo hari horo wa urigitani thirikari ino tukiingira ino ya kuma 2022 turakoragwo na ambulances inya cirakorwo cia gukombora no tha ici thiini wa miaka 3 twina ambulances imwe 18 iria ci thiini wa ritwa ritu ambulances ciana ta mundu thiini wa ICU ati we thiini wa ambulance iyo nduri ugwati ungiona wa kuma hau gutwarwo thibitari iria ingi uguthi kubatara ukeo urigiti o thiini wa ũgima wa mwĩrĩ thie kundu gwetagwo Ruiru tha ici Ruiru nikuo kundu kuria turakire our central our drug store central na niko kwendete mutambora witu wa wa hospital management system wathie kuu to nikuo turathondekire warehouse itu nene muno ya dawa mundu na we thiini kana andu amekura thiini wa warehouse rucini angithia hihinye computer ira iku iniramuonia thibitari fulani dawa fulani niyo irathi guthirira koguo wira wake ni wa gubokera rori twina rori igire imwe ya gutwara bande ya Kiambu East iregi Kiambu West ati wira wake ni gubokera rori ici dawa tware thibitari fulani ici dawa tware thibitari fulani tondu turenda uhoro urigiti wa urigitani wega wa Kiambu ukorwo ati ni kindu tutagacokera ringi na koguo rikionio na hoyaga andu a Kiambu maundu mamwe ma wona tungigeria gwika ti maundu mangirika na miaka 5 kana no ko ni makurika ni marabatara mundu uria wari na riciria riu ahote kumathongithia kiasi ati ono ri ogoka ndakahota kumathukia na koguo nikio ndimeragia na gitio kinene muno magetikira kunengera governor wa Matangi 2027 miaka 5 yatha maundu ma mothe atura njira eno ri murongi ukahoda kana macoki na thutha ri amanengere amatwarithie undu matagahota gucoka na thutha yes ni uguruto kwina kasumba kana muonere wa ati agikuyu ni maguragwo muno na muno katuiga ndo Kiambu niko tuga kwina andu ingi Kiambu niko tuga kwina andu ingi muno koguo population ya Kiambu iguru horo igi kubura andu mundu muhunu ndangigurwo mang'otore no mundu muhutu gutire mundu atangita maitu nigetha andu matikana capitalize na thina wa andu mamagure ri urona ta mukorwo mukinyanitie na andu a Kiambu utana kinya guthie Juja ri kuria gite kia Juja ri tutana kinya gwitia 2020 urona ta mukorwo mukinyanitie uhoro yi empowering andu no horo yi kumatongia nigetha matigature metagwo micemanio maheo 200 na mboco icio oiga wacokia kiuria ngwambite gukwira mbere-ini nikio wanjokeria kiuria ringi metha-ini no reke ndigiteterithie wega mundu utari na kindu muhuko ni mundu ukoragwo vulnerable na ni mundu ungigarurwo meciria na ihenya muno njira ya gutongia mundu uyu ni iriku ndakwira atumia aria maturaga metagwo mathimaka-ini ri andu na kuria micemanio-ini ni turagarura miturire yao na njira ya kumanengera nguku na ndakwira nguku icio twamanengera ni turamagurira matumbi mutumia ucio wina nguku ciake 100 thiini wa compound ri urarogota matumbi make ma ukinya 100 icio ni tire cigukinya 3 ri oro muthenya ri ona ungihurithania na maita maria twendagia tire ya kawaida ciringi 400 ri mutumia ucio na mbeca ciake 1,200 o muthenya ucio ti mutumia wa guthi kwara raini kuria ringi barabara-ini etereire ati muteti amurehere ciringi 200 mwanake uria uratumiragwo muno kuria barabara-ini citu
wamunengera ngũrwe nacio tũramanengera ngai aracirathima ta kĩndũ kĩngĩ ndonire ngũrwe ĩngĩ hau ĩraciarire twana 16 nĩ ngũgũtũma ha Ngũriba ũthiĩ wĩrorere ngũrwe ĩyo ngũrwe ya gũciarĩra twana tũu thutha wa mĩeri 3 ngũrwe ĩyo no ngiuga ndũkũmĩrera nginya ĩgakinya kwendio Farmers Choice ngũrwe ĩyo yaku ndũngĩaga kũmĩendia 6,000 8,000 ũngĩeterera mĩeri ĩngĩ 6 ũthiĩ ũkamĩendie Farmers Choice ngũrwe nĩ ũkwendia 30 na gũthiĩ na igũrũ mwanake ũtararĩ kĩene ena ciringi ciake 30,000 50,000 ũcio ti mũndũ wa gũthiĩ kwara raini kũrĩa barabara rĩngĩ akaheo ciringi 200 na koguo nĩkĩo tũrauga tũragarũra mũtũrĩre wa andũ aitũ nĩgetha matikanahenio rĩngĩ yuraga ĩkĩaga nĩara matũmana matũmĩra ũru so far na mũthiĩtĩte nĩ mũraiguo tũthiĩte wega mũno nĩkĩo ngwĩrire andũ a Gatũndũ South ona metirwo mboco icio mareteirwo maracioire na mararĩa iria cirahĩire ariko kũrĩ irahĩire na maracoka tondũ nĩ matongetio nĩ thirikari ya kaunti na mararirikana ndũgũ ĩrĩa makoretwo menayo ya mĩaka 3 ona merĩtwo moke maugĩrĩrie gavana wa Matangi na njĩra ya kũmũmenereria maramugĩrĩria na njĩra ya kũmũkenerera tondũ nĩ moĩ kũrĩa tũrutanĩte nao ndĩrenda na ndagĩka igĩrĩ iria ndatigia ndagĩka ciakwa nĩ ciathiĩ kaĩ twanina ihenya atĩa rĩu tarĩria andũ aku ũmere ũrĩa mũkoretwo mũtirithania mwaka no inama tondũ nĩ ndome ũmawici nginya thigũkũ arori nĩ ngũmawici na tũgũkorwo twakĩonana nao tũkĩgayane kĩrĩa tũhonoketie thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe na andũ a Karimoni acio ngwĩrire maheithĩtie gĩtĩo kĩa mĩaka 10 nĩ njũĩ marũthĩrĩria matũũra-inĩ nĩ monete maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo twĩkĩte na kĩrĩa kĩngenagia mũno makĩria ngenaga tondũ wa gũkorwo atĩ gũtirĩ ona hĩndĩ ya Ngai itagakorwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ atĩ gũtirĩ kũndũ ngakorwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Karimoni njonoke nyoteire bara nemo nĩ kũingĩra mũciĩ fulani hoe maĩ ma kũnyua tondũ maĩ mau nĩ participate ithenya-inĩ inene mũno kũmakinyia thĩinĩ wa mĩciĩ yao kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ wa mbere kĩheaga gĩtĩo gĩtũmaga ndĩtie mũno na ngingo yakwa gũtũũra ĩrĩ igũrũ tene na tene atĩ Karimoni harĩa othe ĩigana gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakinyirie maĩ kũu tiga mũceke ũyũ wĩikarĩte haha barabara citũ nĩ tũthiĩte na mbere na gũciaka makĩria mũno barabara ya Juja Farm ĩyo nĩ kĩndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aitũ gĩtakariganĩra tene atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũceke arĩ mũtongoria barabara itũ nĩ atwakĩire bara twatũrĩte ĩkĩte siasa mĩaka mĩingĩ mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ niĩ mũndũ ũrĩa gũkorwo wa mbere atĩ thoko arĩmi aitũ a kũrĩa njũĩ-inĩ citũ tondũ ngĩrĩ na njũĩ 3 iria cirĩmagwo atĩ arĩmi aitũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makaumagaria irio matware thoko cia Gĩthũrai atĩ rĩu andũ marĩrehaga thoko-inĩ cia gwitũ andũ a Gĩthũrai nĩo marĩgĩraga irio thoko-inĩ citũ nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ wa mbere gũtharia mĩako ya mbere ĩrĩa yatigĩtwo nĩ mũthũngũ thĩinĩ wa thibitarĩ witũ wa Juja Farm ngaka thibitarĩ mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa level 3 niĩ mũndũ ũrĩa watongoria harĩ gwaka thibitarĩ mũnene wa level 4 hospital thĩinĩ wa Juja constituency ndĩ mũtongoria wao ta majority leader ndaikarire thĩ na gavana wa Matangi ngĩmũthaitha ngĩmwĩra mũnene niĩ ta mũtongoria waku wa arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge nĩ gĩcokono kĩnene gũkorwo atĩ Kijuja nĩyo sub county ĩrĩa ĩtarĩ na thibitarĩ wa level 4 hospital thibitarĩ witũ nĩ ũrarĩkire handũ hegwĩtwo Juja na nĩ hĩndĩ tũra equip thĩinĩ wa mweri ũmwe tũkiuga tũkinye Januari nĩ tũgũkorwo twahingũra thibitarĩ ũcio witũ niĩ no nĩ wa mbere gũkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo na taũni hunyũku ĩtagwo ya Juja Farm niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere gũthondeka taũni ĩyo yothe ĩkorwo na kaburo tondũ nĩ ndĩ na macini ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kiambu ya gũthondeka kabros koguo na andũ a kũndũ gwĩtwo Kenyatta Road barabara itũ ya kũrĩa ya Kenyatta Road Loop nĩ tũroka kũmĩka repair mbeca ciĩho nĩ process ya procurement irarĩkĩrĩra tũkiuga tũrĩkĩrĩrie thigũkũ ici contractor oke na nĩgetha tũrĩkie gwaka barabara icio barabara ya super highway barabara cia kũrĩa New Wood kũrĩa Rũriĩ ciothe nĩ tũraciaka na kaburo tondũ ũguo nĩguo tũrĩkanĩrĩte na inyuĩ kĩmũcokeria ngatho aikari a Karimoni nĩ gĩtĩo kĩnene na ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas mwaka mwerũ mwega wa irathimo wa 2026 na ndĩmwĩre wĩra ũrĩa mũnini tũtigarĩtie na gũkũ mbere
wothe nĩ tũkũũrĩkia. Matawa ma solar nĩmo mau tũgũkorwo tũkĩmekĩra ihinda rĩrĩ twĩ thigũkũ-inĩ o tũrĩa tũrĩkanĩrĩte na inyuĩ, na tũgĩkinya mweri wa gatatũ nĩ gũkorwo ngĩkĩra raundi ĩngĩ ya gatatũ ya matawa ma solar, na nĩgetha matũũra maitũ macangarare. Ngai wa muoyo mũrathime na mwende. Thank you mũno mũnene wakwa. Thank you. No wega ndacokia ngatho nĩ gũka na kwaranĩria na ithuĩ nĩ twakĩigua ũrĩa kũrathiĩ na break ya bu gĩkũyũgaga njigue kĩrĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Na andũ matĩe kanitha na mũndũ ũngĩkorwo nĩ arekire mĩtugo ĩyo to nĩ wĩũĩ, mũmbunge wa kũrĩa Thĩka, mũmbunge wa kũrĩa Kĩamba, tafadhali thiĩ hoe mũhera kanitha-inĩ. Asante. Thank you. Na twakwendithĩria thigũkũ njega. Thank you. Ina kĩrathimo kĩanyene. Asante sana. Na warũgia mwaka tũtonanĩtio kĩrũgia mwaka wega. Thank you mũno nawe taguo. Asante. Thank you. No wega mũno makĩria ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tuma na majority leader thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na tũkwamba gũkinyia hau ciĩgiĩ ndereti ya Kiambu na ndereti ya bũrũri, no nĩ ngũcokereria na ũrĩa ndama irakĩarĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027. Ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama nyingĩ nĩ ciũkĩte na nginya kĩama kĩa Jubilee gĩgoka na mũrurumo. No United Opposition ĩhana atĩa, manyitanĩte atĩa, kana nĩ wĩendi ũramatongoria? Icio nĩcio tũgũkorwo tũgĩkĩrung'a tũgĩkĩmũrĩka ũrĩa mwaka ũkoretwo ũtariĩ. Ona niĩ ngũkorwo ndirahetia, ĩno nĩyo nduko yakwa ya mũthia mwaka ũyũ, gũkorwo ndĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha. No tũgũkĩaria cia thigũkũ, twambe tũthiĩ rũgambi njũke ndũkabacie mĩtambo. Bonire